Guku ni muciĩ gwa Cucu Jini wa Njirũ wa Mũrorori haraihu urona ndarĩ ona gĩkeno na hanini ĩndĩ nĩ ihoru rĩingĩ rĩmũgomeire nĩ ũndũ wa gwĩcũrania ũrĩa mũtũrĩre wake ũngĩikara kũngĩkinyanĩria nĩ ehera mũgũnda-inĩ ũyũ na nĩ thutha wa title deed ya mũgũnda ũyũ kũrĩra thibitari-ini wa Nakuru Nursing Home mwena wa Nakuru. Kũringana na Wanjirũ nĩ atĩ bamĩrĩ ĩno mathiĩte gũtwara ũmwe wao akarigitirwo thibitari-inĩ ĩno, ũndũ ũrĩa ngarama ya ũrigiti wake yathiaga na mbere o kuongerereka. Na thutha wa kũremwo kũrĩha mbeca iria ciakinyĩte mirioni 1,200,000 nĩho maneanire title nĩguo thibitari itikire kũrekereria mwĩrĩ wa mũkui, ĩndĩ thutha wa kũrĩkia kũrĩha mbeca icio marerwo title yao ndĩroneka. Kĩũria gĩkĩyumĩria nĩ atĩ title ĩngĩũrĩra thibitari-inĩ. Nĩma nĩ twĩkĩte harambĩ nyingĩ piũ, tũgekĩra gũkũ na tũgekĩra ngina ha rũgongo, nginya rĩu hau tũrakinya handũ tũrambĩrĩria gũgĩethera ũteithio na tũrakĩona ũteithio na mbirũ itũ tũrarĩhĩrwo, na rĩrĩa gwathire kũrĩhwo makiuga ũrĩa ũigĩte title ndarĩ kuo, title ĩgĩrwo thutha wa thikũ 2 kũrĩ mũthenya wa Monday. Mwanake ũyũ nĩ athire nginya Nakuru na athiĩ kuo gũgĩtuĩka title nĩ yaga. Thutha ũcio bamĩrĩ ĩno ĩtarĩirie nĩ mandĩkanĩire marũa na ũrũgamĩrĩri wa thibitari ĩno makuga nĩ ĩgũkorwo ĩkĩrũgamĩrĩra ngarama yothe nĩguo mahote kwĩgwatĩra title deed ĩngĩ. Ndathi Tuesday nĩ ndakorire Mr. Maina na akĩnjĩra title nĩ marethire na maramĩaga. Hĩndĩ ĩyo Mũraya nĩ ekĩrĩte Facebook, ũguo mihang'o ya social media nĩ yathiĩte mũno na mbere. Rĩu nao nĩ makoretwo na guoya. Kumania na hau Mr. Maina agĩkorwo polite agĩtwĩra rĩu title to nĩ yaga rĩ tũgwĩka atĩa. Nĩho rĩu twambirie gũteithania na mayaniko ũrĩa to rĩu nĩ auga rĩu title nĩ yaga rĩ we nĩ erwo nĩwe ũiyĩte title rĩu tuoe ikinya rĩrĩa tũngĩoya. Nĩ ndeto marauga itiramararia na thayũ kuona matiramenya ũma wa kũra kwa marũa maya ma bata. Rĩu makĩenda thirikari ĩmateithĩrĩrie kũhinyĩrĩria arũgamĩrĩri aya metĩkĩre gwĩka ũrĩa maiguithanĩirie nginyagia gũkinyanĩria nĩ megwatĩra title yao, ĩndĩ narĩo igĩrĩ rĩa kwaranĩria na ũrũgamĩrĩri wa thibitari ũyũ nĩ riringĩte ihiga. O hau nĩ twambirie kwaranĩria na aniko ũrĩa wakoragwo akĩaranĩria na andũ a lands kũu ofici, na agĩtwĩra tũkwambia gũkũ na tuoe marũa ma cibũ marĩa tũkandĩkĩrwo rũciũ Friday, tondũ cibũ nĩrĩo akoneka. Twandĩkĩrwo marũa mau ũguo nĩmo tũgathiĩ namo kũrĩa kwa lands tukimere title ya Cucu nĩ yũrĩte. Ũrũgamĩrĩri wa thibitari ĩno kũgerera marũa marĩa mandĩkĩtwo tarĩki 8 mweri-inĩ ũyũ nĩ mekĩrĩte mũkonde kũna nĩ moire marũa macio na atĩ bamĩrĩ ĩno nĩ ĩrĩkĩtie kũrĩha thirĩ wothe no ĩndĩ matiũĩ kũrĩa title yathire. Ũrĩa ingĩhoya harĩ we no ũguo ekomitĩte arũgamĩrĩre mĩhang'o yothe ya mĩethere ya title. Ũguo nĩguo tũngĩhoya arũgamĩrĩre kila kitu, na ũguo nĩguo tũrehoya ndakae gũkinya handũ akwit. Auge atĩ rĩu nĩ twakinya mũico kana nĩ arutĩte gĩcunjĩ kĩigana na kĩa mbeca rĩu ndekwenderea. Rĩu ithuĩ kĩrĩa tũrenda nĩ kĩhoto gĩa gwetha title kĩoneke. Rĩu mwĩhoko ũrĩa ũtigĩtwo na bamĩrĩ ĩno nĩ atĩ kĩhoto kĩao nĩ gĩgũthingatwo na makorwo makĩgwatĩra title deed ya mũgũnda wao. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma ituura-ini rĩa Muteta thĩinĩ wa wandi ya Githiiga kaunti-ini ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.